jitikiria ngunyite ogendi thini wa tabarira ya Kilimo Plus muthenya wa umuthi na woko ni kwa Utugi Television. Television ile rakurehera maundu maria mega magukonie we murimi ile ragutariria maundu kuringana no ria matarie ni ile rakumenyithania na thoko ya indo njeru iria hihi tutamenyerete kuhanda ona kuria na gitiyo kinene ndakwinyihirie gikunyita ogendi thini wa tabarira ya umuthi ya Kilimo Plus nigetha tulime na umithio muthenya wa umuthi wiharirie nigetha tulime uhoro wigie makunu na githungu ni mumetagwo mushrooms na ni mumera wa mwanya muno ni tondu utuheaga protein otoria tuheagwo protein ni nyama na mushrooms kana makunu ni magite ngumo muno kuri andu aria metagwo vegetarians ni tondu riu mariaga ithenya-ini ria nyama. Mushroom negete gumo muno kuri arimi aria marimaga thini wa urban areas aria matari na migunda minene na mushroom negete gumo muno kuri andu aria maraikara buroti ni tondu ndirabatara ika ithano nigetha urime no ngie na income kana besha cia kuigana ndirabatara fatara ithani ingi ndirabatara andu wa wira ingi na uyu ni urimi wa kiriu uria utumite andu aingi magashire. No wenda kumenya makiria ikara haa thini wa Utugi Television tabarira ya Kilimo Plus nigetha tulime na tulime na umithio niye jitago gathoni wa Mushoba na Robert thini wa tabarira ya umuthi gwenda kwamba gukumenyithania na makunu nyambe kumenyithia ati makunu makoragwo magikura iguru wa indo iria ingi. Otore tunaga makunu maria matuikaga ni makuraga gwitu migunda wonaga ringi ikunu ni ria kura githukeine ikunu ni ria kura kimuteine gikuru ikunu ni ria kura mahuti ni maria utete meta thumu tondu makunu mari uhoti wa gukura indo ine ingi riu technology ya gukuria makunu indo ine ingi niyo gwenda tuthome muthenya wa umuthi na ndire woike nigutaithiririo ni ruhonge rwa National Farmers Information Center na NAFIS aria matuheaga data iria irahuthirwo kumenya kana kuri na demand ya makunu na nigutaithiririo ni murimi umwe witagwo Mr. Zakaria Mwangi uria uciarirwo Murang'a County no ararima urimi wa makunu thini wa Kiambu County. Beredaya ni wega nyambe ngumenyithanie na ikunu ngumenyithie wega wa kurima urimi wa makunu na nigetha njoke rĩu kũmenyithania na mũrĩmi ũrĩa ũgũtũthomithia itĩna gwa itĩna ũhoro wĩgiĩ kũrĩma makunu. Njĩtĩkĩrie na gĩtĩo mũno ngũthaithe woe karamu na karatathi nĩgetha wandĩke nũti iria ingĩgũteithia kana point iria ingĩgũteithia angĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩa matarĩ na mũgũnda mũnene na no wende kũrĩma makunu, wĩ ũmwe wa arĩa hihi matarĩ na mwĩrĩ ũkinyanĩrĩte. Ndĩranjia kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ na ũhoti wa gũthiĩ kuoya icembe ũrĩme, angĩkorwo ndũrĩ na ũhoti wa kuoya bango ũthiĩ ũgatuĩre mahuti, ũrĩmi wa makunu no ũgũteithie tondũ ti ũrĩmi wĩna hinya muno kana urabatara hinya muno, ni urimi urabatara kindu kinini. Ni ingi angikorwo ndu na capital ya kwinjiriria urimi munene no wanjiriri na ngiri ikumi kana ngiri ithatu kana ngiri ona ithano na ugacire thini wa urimi wa makunu kahinda gatari kuraihu muno. Reke tunyitanire nigetha tuthie na mbere. Riu njitikiria ngunyite ugendi nigetha ngumenyithanie na Mr. Zakari Mwangi. Mwangi ni atukenetie muno muno makiria ni tondu ni mwanake munini ni arahota kurera mwana wake kuiga mutumia wega ona akiakaria nake huba ona akahota kuirera nurimi wa makunu. Zakaria Mwangi ni umwe wa anake aria hihi mangigwatia moige matiathomete wega githomo kiria kingituma ekore wabici teno ya Utugi Television kana ekore wabici kundu aratara mathabu kana ekore wabici kundu hihi aretwo ritwo manager. No mbeca iria Mwangi ararogota kumanagia na thuguri ya makunu ni ikirite cia gwitwo manager thini wa wabici. Ni ukwenda kumenya thiri ya Mwangi? Haya, reke twanjiririe. Wa mbere ni wega utanarima makunu wambe wicirie ukaruta thoko ku tondu arimi aingi ni makoretwo na thina wa kurima urimi mugaciru na mwegama no hakinya ha gucaria thoko magakorwo mari na thina. Wa keri, tigirira ati wina indo ici inya gukugwetera. Wina nyumba ithatu itiganite iria ugukorwo ugiciarithania makunu maku toria tuguthomithio ni Mwangi. Na wa gatatu ukorwo wina mai fresh mai matari na shube. Na wakana
ukorwo kuri uraikara gutire na indo ta bia kana tuturu kana itoi kwanyu musigitaga atia mafia maria manene one macio nige itoyo one kana itoyo nigetha ndagire producer wako kumenyithia cietagwo itoi cietagwo itoyo nigetha ndukaye gukorwo rari mamakuno nacio itoyo na bia na gara na tuturu tutharikire urimi waku wona weka uguo ri rireke tunyitanire na bwana Mwangi Zakaria Mwangi ajiririe na gukombora kanyumba akianjiriria guthoma uhoro wigie makuno no niandikitwo kambuni yarutaga wira wa makuno kwoguo niagiire na ujuzi wa kurera makuno kuma melebego nginyanagia igethero na niaguthirire ujuzi ucio kwi farafaria akianjiriria na tubeca tutari tuingi akianjiriria urimi wa makuno toria athiete na mbere na gututariria kwa majina naitwa Zakaria Mwangi Kimani na ndi murimi wa makuno ndambiriirie wira uyu ari this year ngoretwo ngiruta wira na kambuni iria yanyonirie kuruta wira uyu na ngirutaga kwa mwaka ũmwe na mĩeri ĩnana thaa ici ndĩroka ndĩrambĩrĩria wĩra wakwa gũkũ ndĩrarutĩra wĩra ũyũ ti witũ nĩ nyumĩte Murang'a county ngoka Kiambu county na ngakira ngona wĩra ũyũ nĩ wĩra ũngĩndeithia na niĩ kuma kahinda karĩa ndambĩrĩirie wĩra ũyũ ndĩrerirĩria gũthiĩ na mbere na kũũruta tondũ nĩ wĩra ũtarĩ mĩnoga mĩingĩ mũno na nĩ wĩra ũngĩũhe gĩtĩo nĩũgũkũhe mbeca kana nĩũgũkũhe indo iria ingĩ andũ makĩendaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩũgũkũhe bamĩrĩ njega nĩũgũkũhe mbeca cia gwĩka maũndũ mangĩ ta kũgĩa na ploti gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gũkorwo nĩ akagĩa na ploti yake kana mũgũnda wake kwoguo no ndĩmũrie vijana at least ndĩrauga no mũhaka ũrĩme makunũ no niĩ ũrĩmi wa makunũ nonjĩre no ngorwo ndĩ proud kuga ũrĩmi wa makunũ nĩũkoretwo ũkĩndeithia Mwangi ahũthagĩra material cia ngano kana ngano ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũgethwo mahuti macio ma ngano Mwangi aratũtarĩria wega atĩ nĩmo makoragwo na nitrogen ya gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo ũngĩhũthĩra mahuti mena nitrogen ĩna gĩkĩro kĩa igũrũ noguo magetha maku ma makunũ megũkorwo marĩ mega ningĩ Mwangi nĩ aratũtarĩria atĩ magetho ma ngano macio ndeta mahuti ma kũgethwo kuma kũrĩ ngano nĩ makoragwo mena ũhoti wa gũikara marĩ matheru tondũ nĩ ũkĩũĩ ngano kaingĩ kũrĩa ĩkũraga ĩkoragwo hihi ĩtakũranĩire na ria kwoguo ndĩkoragwo ĩrĩ na mĩrimũ na germs iria ingĩrehera makunũ mathĩna ta macio o ta ũrĩa Mwangi athiĩte na mbere na gũtũtarĩria ĩno nĩyo raw material ĩrĩa mũno yendekaga rĩrĩa tũrakũria makunũ ĩno nĩ nyeki ĩrĩa ĩgethetwo ngano after kũgethwo mahuti mau nĩmo maya nĩmo mega mũno na gũkũria makunũ tondũ production yamo nĩ ĩkoragwo igũrũ gũkĩra ya indo ici ingĩ waste ici indo cia indo ici ingĩ kwoguo nĩkĩo privaĩte kũgũra ĩno ya ngano tondũ nĩyo ĩngĩteithia mũndũ kĩbiacara to kũrĩma ũguo nĩũrĩmi ũkũrĩma hote gũkũhe kĩndũ nĩkĩo privaĩte kũgũra ĩno nokorwo thogora wayo wĩ igũrũ kidogo gũkĩra indo ici ingĩ ta mabebe na maboco iria andũ angĩ makoretwo makĩhũthĩra niĩ no nyende kũmenya ũrĩa makunũ manjagĩrĩrio kũhandwo na nĩngwenda rĩu ũtege gũtũ no igacũrie ritho nĩgetha wĩyonere na wĩiguĩre kũringana na mũtaratara ũrĩa Mwangi atũmagĩra mĩtaratara nĩ mĩingĩ ũhũthagĩrwo ya gũkũria makunũ na nĩ wega therie haha no tũrenda gũkũmenyithania na mũrĩmi wa kawaida wĩna nyũmba ya kawaida ũrahũthĩra thitima ya kawaida maĩ ma kawaida kũrĩma ũrĩmi wa makunũ wĩna ngumo tondũ rĩmwe tũhota gũkũrehera haha tekinoronjia ya gĩkĩro kĩa igũrũ ona warora ũkona ndũngĩgeta na ndũngĩhota na hatirĩ bata wa tũgũthomithie tekinoronjĩ ĩyo ya igũrũ angĩkorwo ndũngĩmĩhota twanjĩrĩrie haha thĩ tũthiĩ twambatĩrĩte no haha nĩ ngwenda gũtheria mũtaratara ũrĩa Mwangi aratũmĩra wa gũkorwo ũtarĩ mũtaratara ũrĩa wĩkĩrĩtwo tiki nĩ ataaramu atĩ nĩguo mũtaratara ũrĩa mwega wa gũkũria makunũ
no techniques iria ahuthirite igakorwo cicia uhuthu muno iria twitaga simple techniques nigetha imuterithie hari kurima makunu na kuria twaraga makunu make thoko ndari acokithio ni kwirwa ati mena murimu ndari acokithio ni kwirwa ati mena ururu ndari acokithio ni kwirwa ati matikinyetie kiro kana matire na riri na tondu ni atavorete miaka iri ri ndukireke tuigwe mwangi agitutariria makunu mahandagwo atia Mr. Mwangi kindu kia mbere riria wona wa ngura nyekini ni wagirire kurora utheru wayo ndagirire gukorwo ndayo gukorwo ina giko muno tondu makunu mendaga utheru mahinda ini me mothe koguo nikio urona nyeki itu ni theru makiria na ni gukorwo injega hindi iria production igakorwo ikiruta makunu maitu so kindu kia mbere nguka njukaga ngoya nyeki ino ndoya nyeki ino no mwaka ndinangie ituike gapis kanini tupis tunini no uhuthire ndiro yati nyeki yaku no uhuthire banga ta uyu na no uhuthire shaft cutter ungikorwo ukirima shaft cutter tondu ni gutuma wira waku ko wi wa naihenya makiria so unakuja tu unakata into small pieces so hivyo yagirwo gukorwo ii tupiece tunini to nigetha nigetha tuhote kunywa maaĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wa soko nigetha ihote kuiga nigetha ikahota kuiga uhehu ucio ihinda riria makunu magakorwo makiuma so wona ndatinagia nyeki ino yakwa kiwango kiria ndirabatara ta riu ino ukuona haha no muhaka nyambe ndimi suku kana ninde maaini nigetha itikire kugia na uhehu ucio kana itikire gutuika huthu ituike soft nigetha makunu makwa riria magoka kuria nyeki iyo magakorwo makihota magakorwo mena maĩ ma magakorwo mena production njega ni undu wa uhehu ucio gukorwo thiini wa substrate iyo yakwa riu kuma haha niguthii haria nigetha haria tucukagira nigetha tukorwo tugicuku nyeki itu nigetha tukorwo tugithii process iyo ingi ya guhi packaging rĩu warĩkia gũtinangia ngano rĩ ũcokaga ũgeka atĩa aya nyeki ĩyo no ũthambũkagia ĩrĩ o haha ũguo aya tũrĩ na maĩ koguo wona wacoku haha wagĩrĩirwo gũcoku nyeki ĩno overnight nĩgetha ĩtĩkĩre kũnyua maĩ ma kũigana koguo rĩu ĩno tũramĩcoku haha tha ici tũkamĩruta rũciũ nĩgetha tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ wa nĩgetha tũmĩpake thank you murimi uririkane hari maundu maria ngwirire mana ni ngwenda wongerere ria gatano ni ukuvatara maratathi ma naironi maratathi maria mwitaga munyore ma naironi no tigirire maratathi maria ukugura ma naironi ni maratathi matheru no koro nduri una uma ati maratathi macio ni matheru ni wega ugure sterilizer iria hihi uhuthagira kwanyu usterilize maratathi macio utanamba gwikira matinio maku ma ngano nigetha ndukarehere makunu maku murimu owothe riu Mwangi no nyende ututaririe warikia gwikira gutinangia ngano yaku ri wikagira maratathi na uthimaga atia riu ona twaruta nyeki tuhare tuona twaruta nyeki tuharia no uka tuuka tumitandaiye furoini itu to furoi itu ni theru no muhaka ungikorwo ndwina handu ngikira furoini no wikire karatathi-ini iratathi-ini kana kiandarua-ini bata ni gikorwo gigitheru riu nguka ndukanie ndoka njaraga ni nyeki yakwa arabu ni ngwongerera bran ni undu wa nitrogen makunu riria marakura mabataraga nitrogen nyingi koguo ni nguka njikire a bit ya bran nigetha metikire gukorwo na nitrogen yakwa ya baba inokorwo ni heat bran thutha wa gwikira heat bran ngoma raimu nini njikire raimu iteithagiriria ni undu wa ph nikio wona ndirekira o kanini
joke dukania mutukania wa kuguo darari ugiro aje kino ena uigu mwiganu ya gutuma makuru mau makure takuma mieri tatu nginya mieri ena. Thank you bwana Mwangi ni gututwarithia oro wega riu reke twikire ngano itu thini wa maratathi kiro igire igire tungihota nigetha wona twathire handiro ini tutikari tuhirwo ni uremi ucio na ni ngwenda Mr. Mwangi gaikaro gitutaragiria wona wekira kiro igire icio ri uthimaga atia no menyaga atia ati makunu maku ni mekuiganira thini wa karatathi kau. Thank you Mr. Mwangi. Mau nyeki yako ya hii tayari kwa hivyo kuka ukajikire maratathi ni maya. Maratathi maya ni somehow special kumaedeka maratathi magigili urugali hidi ya ura kakidi utago sterilization no nota kugiri yako unoka bilio kambi kini yako. Wikiri ya mwukara tabi inega aku marafu kidurewe ya mweza yurewe ya kwa ina kilo kwa ina weight tabiri yakwa ina ta kilo igire uguo njoke njohe karatathi gaka gakwa nigetha getikire kwa kuingiria mai ukanjiune karatathi gakwa uguo ndikire kamuberethi kapisi kanini njoke njohe karababat njuke tuke hige uwo aumu uko wako tuike tayari uthi pati regi ya steaming kana go sterilize nigeva germs ile shiha wa vini ishi tukile ukua todo makuluma tigikura hadu hena germs kana bacteria orore gire kegumenyi dhina guri dikanie ati utheru wagikiro kia iguru niwende kanagamuno dhini wa ukuria wa makunu iwa gikoni ukiria rata maguceragira gwaku kuri urakuriria makunu umetheme muno mahota gukana mirimu angikorwo kuri na guku iraranda kana irorura thini wa kuri urakuriria makunu witheme muno guku cihota gukurehera mirimu nyau ona ngui ititikiritio kuingira kuria urarithiria makunu maku kana urakuriria makunu maku no kiririkani ati ngano ni yendekanaga wakahinda kanene makiria muno hindi ria urahanda haria uratinangia ngano otoria Mwangi gutuonetie tondu nayo ngano ni itumaga mimera yaku ihote gukorwo ikinywa maaĩ uria kwagiriire na ikongerera gikiro kia nitrogen otoria Mwangi athiitie na mbere na gututariria tuoka steaming-ini itu bagi ici no mwaka uria nguwite au kabere no mwaka tu steam bagi ici nigetha ciitikire kuraga germs iria ci thiini wa nyeki ino kana midi ino itu nigetha makunu maitu magakiuma na maume na njira iria yagiriire so ndoka steaming-ini ndihuthira drum metallic drum thiini wa drum ino nguka njikire maaĩ wona ndekira maaĩ njoke njikire auden lock o kanyamu ka kunyitirira mihuko ino yakwa ndikagwe maaĩ-ini tondu kiria ndireka ni steaming koguo nguka ndekira maaĩ makwa mbage bagi ciakwa thiini wa drum ino ciyure drum ino no ikue bagi kuma mirongo itatu nginya mirongo ina kuma au no wona ciaiyura no guka nguka riu hinge drum yakwa wega.
nigetha steam yauma ndikore ikoro nia sterilize bag icio na njira ire yagiriire ucoke maintain mwaki nigetha mai mauma mathi na mbere na gutheruka na tutibatara nguo nyingi tubatara goro kurumwe kana igirite uguo kuona haha bag ici ciakwa cikuni na mathaa mana na nuthu nigetha ituike sterilized koguo kuma haha ngiruta bag ici ciakwa haha wona ciĩ mathaa mana na nuthu ciathira kana muthenya ta wa rucio kiroko nigetha ndicitware handu nigetha yitikire kuhora tondu muhuko uyu ndungikira mbegu ya makunu hindi iria bag ino ina urugari kana ina temperature ci iguru tondu nikuraga mbegu ya makunu Rĩu nĩtwakĩrĩkia kũharĩrĩria maratathi maitũ, nĩtwatinangia ngano, nĩtwaitĩrĩria mbureini, nĩtwa sterilize maratathi, nĩtwaitĩrĩria maĩ na twarinda. Rĩu reke tũhande. Thutha wa mĩhuko itũ kũhora overnight kana kuma mathaa 12 nginya mathaa 24 no gũka ngũka rumu-inĩ yakwa nĩgetha njĩkĩre mĩhuko yakwa mbegũ nĩcio ici gũka rĩu haha ndoe mbegũ yakwa no mũhaka ĩri ĩrĩa ndĩrahandĩra ĩkorwo ĩ theru na nĩkĩo ndĩratheria ĩri ĩno ũndũ nĩgetha ndĩgakorwo na ĩnĩ bacteria na moko makwa na instrument ĩno ndĩrahũthĩra koguo ngũka ndute mbegũ ciakwa cuba-inĩ yakwa na njĩra ta ĩno njoke njũke mũhuko-inĩ wakwa ntĩrĩre mbegũ ciakwa ũguo ngunĩke cuba yakwa njoke nyenye mũhuko wakwa ũguo nĩgetha mbegũ icio itige gũkorwo ci handũ hamwe cikorwo ci handũ tofauti wona wekĩra mbegũ yaku no gũka ũgũka nĩgetha ũhinge haha ũhinge karatathi gaku wĩkĩre ka mũberethi gaku hau ũcoke ũgĩcokie ka rubber band gaku haha ũguo ũcoke wĩkĩre mbamba yaku hau nĩgetha rĩera rĩrĩa rĩraingĩra na rĩrauma rĩkorwo nĩrarĩ control rĩu bagi-inĩ yakwa nĩĩkĩrĩtwo mbegũ rĩu ĩrĩndĩ gũthiĩ thĩiniĩ wa incubation room nĩ rumu ĩrĩa tũgũciga nĩgetha ciĩtĩkĩre kũmaiciria kana cicoronize tũgwĩtaga coronization na lugha ya gĩthũngũ so ngũka rĩu ndĩcibange ũguo ũrona ndĩcibangĩte na ndĩcibange cirũgamĩte ũguo korwo kwahoteka nĩgetha hangĩkorwo nyeki yakwa yuma na my excess megũka mwena ũyũ wa thĩ matikũgirĩrĩria mbegũ yakwa gũkorwo ĩgĩcoronize no ũka ngũka ndĩcibange rumu ĩno yakwa wona ndacibanga ũguo no rumu ĩno ĩkwenda gũkorwo kwĩna nduma na ndĩkuga nduma ndĩrauga nduma ĩyo mene thĩinĩ wa ndirica ĩrĩa yakwa no kĩndũ ta katoni ngwĩkĩra kana iratathi nĩgetha rĩtĩkĩre gũcontrol ũtheri ũrĩa ũraingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno yakwa na korwo nĩ ũraigua rumu ĩno yakwa ĩna ũrugarĩ ĩna temperature ci igũrũ gũkĩra rumu ĩrĩa ya green room ĩno nĩyo twĩtaga incubation room thĩinĩ wa incubation room bag ici ciakwa ikũmi na thikũ kuma 25 nginya 30 gatagatĩ-inĩ gũkũ depend na rĩti ĩrĩa ciacoronize nayo nĩ kũrĩ cingĩteng'era ta rĩu ũguo kwĩna ũrugarĩ no citeng'ere makĩria na no cithiĩ kahora hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho tondũ hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa incubation room tũrabatara ũrugarĩ gũkorwo na ũrugarĩ tũtihũraga maĩ hĩndĩ ĩyo ya incubation no gũciga tũcigaga no ũcige thutha na ũthiĩ na ũke ũcirora thutha wa thikũ kuma 25 nginya 30 mĩhuko ĩno nĩ ĩronekana nĩ mĩingĩ mũno Mwangi ũhandaga mĩhuko ĩigana na ũhandaga mĩhuko ya kũrongoreirie gũkagetha kiro cigana no kĩririkane Mwangi nĩ mũkombori
na we mukombori ni wakimenya nyumba ikora gwikirio gunderu kana space ikora gwikirio gunderu riu no twende kumenya nigetha mwangi hote kwiriha wira ini uyu ri ahandaga mihuko igana okiumia kana atigithukanagia tia mwangi wito ni wego thi na mbere na gututariria rumutene yakwa no we uri ngikua mihuko ta igana rumuno yakwa no ikuwe mihuko ta ngirie mwana magana matano ya saisi ino todo meu mahakati koro imwe no iganirire cikoro cijiganirire igire kana ithatu kulifata ni ufange wega ndu ite kuhinyana kuyan no iganirire no ure wa iganira nyingi no uwe igukoro na isinaiya to kuna urugari wa kuigana leo twarikia kuhanda ri nayo na mama kunuma ya megu mekuya thikota cigano gumagatuika ni maji ya guikia mururi uikia mururi uikia mururi nigetha tumenye wira witu ndu nakihotoma ketoibwe mwagia getutaririe makiria kuma thini wa incubation wana bagi ciakwa ciarikia ukoronize na ukoronize ni mbegu yakwa gwitikira gutambirira nyikino yakwa tari irio ciayo na niyo twitaga coronization no kurehe burehe bagi ndute bagi ciakwa nyumba iyo ndicire thini wa grow room nigetha ciitikire gukiambia gukiruta makunu thini wa grow room teno wa ifataraga maundu mana ifatara humidity koro igu ifataraga temperature cikoro ciethi utheri control utheri gutigakona utheri ucio muingi na gutigakona andu meonene na ni ifataraga ugakorwo kwina ventilation ungirea nyumba ino yakwa ni nyumba very simple lakini ni very ideal ni njega muno thiini wa ukuria wa wa mushrooms todo niko na iguru na miena kuothe ni nyeki iguru na uko jikirite iratathi nigetha gutigakirie kuura mai matigake ingire thiini wa green room yakwa ungirera nikurera ungirera miena niko na kuina ngina mienya mienya ni ikoretwo igiteithia ni ikoragwo igiteithia muno circulation ya rera kogu na nyumba haka nyumba yaku ikona ventilation ijega wona ware bagi icio ciaku no guka uguka thutha wawe ku maintain indo icio inya kana ku make sure maundu mau mana me thiini wa nyumba yaku ni magiriire no guka uguka utinie bagi yaku na kanyoi kana kahiu gatheru vata ni gakorwo ni gatheru uruke ugitinie ni getha makunu maku metikire kwambia kuma kwi njira nyingi muno cia no uhinguranie gigiothe ungienda na no uhingure haka muromo-ini ta riu ni uhingurite haka muromo-ini ni getha hote gubanga kuiganirira mihuko yakwa ni getha ikorwo iraruta makunu mwena umwe tondu ingiuka ndutanie kiratathi gigiothe makunu makwa mekumira kundu guothe koguo ndingihota kuiganirira tondu mamwe ni mekuremwo kuma tondu ni njiganirire koguo nii methodio nyonaga i njega ni ino ya guka gutinia karatathi gaku ni getha makunu maku metikire kuma mwena ta riu ungirora muhuko ta uyu uhingurituo utinitio mwena uyu na makunu makwa mothe metikirite kumira mwena uyu koguo ungirora ka iratathi ta riri ni rihotete kuruta ta paneti imwe uguo ino ni ta paneti imwe tungitua tupaki haria to paneti imwe ikoragwo na 250 grams koguo iratathi riri riakwa rita rimwe ni rirahota kuhe paneti imwe which is 250 ni juu no ureuria kana ndatua maya ni hakauma mangi ni hekuma mangi na mangi ni maumire ona maita matandatu kuringana na irio iria ci thiini wa ungirora muhuko uyu wakwa uri na irio ni mahuti maya riu urona kuringana na irio iria ci haha ni mekuma mangi ota maya maita mangi matatu nginya ona matandatu ungi maintain condition icio twauga inya so riu nguka ndimabangite uguo na thiini wa nyumba ta ino no wikire shelf ta iria no wikire shelf ni getha ukeiga handu ha kuiga mihuko ino uguo njigite ukeigirire shelf-ini koguo nyumba ta ino ni ikuhota gukua capacity ta ino iguku maita matatu na angikorwo thiini wa kanyumba gaka ni urahota gukinyia kilo 20
koguo ngihura kilo 20 maita matatu ina dei ko hindu ngikinya kilo 50 nginya 60 currently kana ihinda kwa ihinda riri tondu ni maduagite marakorwo makiuma kuma kilo 17 nginya kilo 20 although ni ngiendagia in na panet ndibidio ndagia gi kilo koguo ngo guga ngikorwo ikirite nyumba na yaku show off ni gukua bagi nyingi gukira ta ici taru ici ni bagi 800 peke yake koguo je ta ukinya bagi 800 maita matatu no sikuiganira nyumba ino ya no sikuiganira nyumba ino yakwa na hote te ku maintain nyumba ino na hote guruta makunu kweri tuta maya ngingiaga thoko tondu ngiroya makunu maitu ni matheru koguo ri mona wathi thoko ni guthiritie umuthi na witie muthenya ucio ngi tondu makunu maitu ni ona ni hoiti na ni kuri matheru ni kuri makunu mangi makoo me grade rauga grade ni makoo me moru no hoiti ni endagwo muno tondu ni monekaga ta me matheru gukira mau mangi riu tau maya ni njui ni we uria kai kai magiriire kugethwo maigana atia saisi ino ni njega muno ya kugetha ni ID saisi ya kugetha tondu ona riria wathi gupack thiini wa paneti ciaku ni makoragwo ni makoragwo me ni monekaga me mega makiria kana ni magucagiriria andu aingi gukorwo gukira mau manene masaisi mau manene koguo ni niyo saisi iria ID na ugirera mamwe Mama mire hard hothe. Mama mire mwana mama mire mwana uri ugira ha ati ni higurite. Ringi ni karatathi kau kari gaturiku. Nikio gugaga ungirutania kiratathi